Ngatho mũno mwĩroreri witũ, tũgagũcokeria ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, gũkũ mwena wa Ruiru ndani, tũkanyitanĩra na imwe cia njorua hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ branding, na nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria wega tondũ ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgemia indo toguo ũrona background itũ kana na thutha witũ. No tũtanakinya hau, ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na njuge ĩno nĩ tabarĩra ya wonjoria. Ĩno tũthiaga tũgacemania na aruti a wĩra matiganĩte, na kumanagia na hau tũkaigua rũgano rwao na kinya ũrĩa makoragwo magĩka maũndũ mao. Gwa kahinda gaka reke ndĩmũnyite ũgeni, na nĩ ndakorwo ndahutia indo cigana ũna, na kinyagia ta gaka ũrona kanyamũ gathaka mũno makĩria. Ĩno nĩ menu ya irio iria tũthiaga tũkarĩa. Ndiũĩ kana we ũrĩ weyũria kĩũria atĩ menu ici ithondekagwo nũ? Karatathi gathaka ona ko ũraigua tongĩrĩanĩria na irio, na ũyũ nĩ ũmwe ũrĩa ũkoretwo agĩka mawĩra ta maya. Karibu sana. Asante sana. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ndakena. He nĩ twagwetha, twethaga njorua ici rĩ. Ĩĩ, nĩ nĩ wakinya. Irĩkũ? Ĩĩ, geithia mwĩroreri witũ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra itũ, na ũkorwo ũkĩmwĩra marĩtwa maku na wĩkaga atĩa. Aya, mwĩroreri wĩ mwega. Njĩtagwo Martin, gũkũ nĩ Make Solutions, Ruiru ndani. Karibuni sana. Asanti sana, na mwĩ handũ hega mũno. Handũ nĩ hega. Ĩĩ. Ĩni, ona karĩera rĩ. Yes. No kega. Thengio, nĩ twakena nĩ kũnyitwo ũgeni. Tabarĩra ĩno ya wonjoria tũrarongoreria kũmenya andũ ũrĩa makoragwo magĩka mawĩra na ũrĩa mamarutaga, nĩgetha tũteithie rĩngĩ andũ arĩa me hau mareka mawĩra differently kana tofauti, ũkorwo ũrĩ ũteithio kũrĩ o. Na oho ningĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩgacĩrithia mawĩra maitũ. Koguo na gĩtĩo kĩnene, karibu oro rĩngĩ. Ha, ta twĩre wĩkaga atĩa, tondũ ndĩrona indo nyingĩ mũno gũkũ. Maũndũ nĩ maingĩ gũkũ Make Solution. Marĩa twĩkaga na mostly tũndiraga na gũteithĩrĩria biacara kwĩyendia. Twĩ part arĩa twĩtaga aid to trade. Tũkoragwo tũgĩteithia andũ kwĩyendia kĩbiacara. Na tũrutaga ũguo through gwĩka kĩndũ gĩtagwo printing kana branding na gĩthũngũ. Branding nĩ gũtũma rĩtwa rĩa wĩra rĩmenyeke kana rĩtwa rĩa mũndũ rĩmenyeke through print media. For example, rĩu okorwo nĩ wanjia rĩngĩ wĩra ta wa kĩnyũthi ũguo na nĩ ũrenda andũ mamenye, ũngĩiga nyũmba tu o ũguo ũtandĩke rĩtwa andũ matingĩmenya. Koguo no nginya rĩu ũgoka gũkũ Make Solution, ũgathondekera gĩbaũ either kabana kana okorwo nĩ branding ya mũthemba ũngĩ, ona tũthondekaga kinya signs cia 3D, tũgathiĩ ũgagwĩkĩrĩra wĩra-inĩ waku, rĩu wĩra ũgakĩmenyeka. Rĩu mostly tũrutaga wĩra wa gũteithĩrĩria biacara iria ingĩ onacio kũmenyeka. Koguo nĩ tenyu okorwo nĩ rĩtwa kinyozi ka aĩ kau ũgekĩra karĩ kamacini ga kwenja, nĩ inyuĩ mwĩkaga wĩra ũcio wothe wa Ĩĩ, rĩu creativity? Tũgathondeka maũndũ ta macio. Ĩni, na wakorwo kinya nĩ wĩra ũngĩ, tuge kinya nĩ hardware kana wa salon, biacara yothe ona ĩrĩ nini atĩa, no tũthondekaga. Ũgateithĩrĩria mũndũ kwĩyendia. Ta tũtarĩrie, tondũ ndona nĩ kũndũ gũthaka ũkinyĩte gũkorwo branding. Rĩmwe rĩngĩ nĩ tuoete maũndũ maya mĩaka ĩhĩtũkĩte tũtiamahĩmbĩirie, ndikĩũĩ kana nĩ ũndũ wa technology, no rĩrĩa tũingĩrire tũgucĩrĩirio nĩ kinya ũrĩa kũhana kuma kũraihu mwena ũrĩa ũngĩ wa Ruiru stage, nĩ ũrona Mex, no kona nĩ kĩndũ kĩrakugucĩrĩria. Wambirie rĩ? Make Solution thaa ici ina mĩaka ya 6. Make Solution twanjirie tuna branch ĩngĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara ĩtagwo Make One. Kũu nĩkuo twanjirie in the year 2016. So Ngai agĩtũrathima, tũgĩthiĩ tũgĩkũraga o ũguo, tũgĩũka haha mwaka-inĩ wa 2020. Rĩu ĩno nĩyo Make 2, nĩyo branch number 2, na rĩu ĩno ĩna kĩndũ 3 years, yes. Rĩu the journey ĩkoretwo ĩrĩ o pole pole, lakini no tũragĩthiĩ. Ĩni. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkinyĩrie kinya hau ũgakorwo nĩ ũhingũrĩte nduka igĩrĩ? Wamenya ũkĩgweta mĩaka 6, ndĩrageria kuona kinyagia thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 6 no hokorwo nayo yokĩire na we ndirona ta maũndũ macenjetie, anga no hĩndĩ marakĩgacĩra. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkinyagie kinyagĩria hau? Biacara ĩkĩanjĩrĩria rĩ, no nginya ĩkorwo na challenges ciayo. Rĩu ta Make ĩkĩanjĩrĩria, ndanjirie actually ndĩ nyika. Niĩ tene, before then, ingĩkũhe karũgano kidogo, niĩ ndarĩ mwarimũ. Profession yakwa nĩ warimũ. Gũbundithania. Thomeire mathematics business. Okay, wa high school? Wa high school. Na degree in B.Ed mathematics business. Koguo ĩyo nĩyo rĩu my profession. Kumania na hau, ũyũ mũndũ arĩkia campus, mũndũ nĩ ahũrahũra maraũndi ũguo ũkamenya maũndũ mangĩ. Nĩ ma. Koguo ngĩcemania na andũ manyitire guoko on the journey ya graphic design, na nĩ through interest na kwenda kũmenya mũno, ngĩgĩa interest, ngĩthomithia maũndũ macio ma design, na background yakwa ya business nĩ ndenjendete mũno brand kĩrĩa maũndũ maya ma marketing. Koguo rĩu ngĩingĩra in the right place, ngĩkora rĩu ndĩ in design but I'm also doing marketing yaku. Rĩu nyamũ ĩyo nĩ yatũmire Nyenje kwanjĩrĩria wĩra wa design na ngĩanjĩrĩria tondũ ndĩ nyika ũguo. So nĩ ndeka design, ndeka printing na wĩra ũgĩthiĩ ũgĩkũra ũguo. Ndiarĩ na macini that time, koguo ndaprintaga ngatwara Nairobi, ngaprinterwo, ngoka Ruiru ngamathondekera. So the journey ĩkĩanjia ũguo. Ko ndũmire ona ũbundithĩtie kĩrathi ona mũthenya ũmwe? Ah, niĩ nĩ thomithĩtie. Okay. Nĩ thomithĩtie, no ndagĩthomeire kinya ndĩ o campus no kũhustle. Entrepreneur anjagia tene, rĩu ndanjĩtie tene. Ndanjĩtie actually ndĩ second year ndathomithagia. Koguo nĩ thomithĩtie cukuru ta ithatũ. Nginya ndarĩkia no ndambire gũthoma thomithie nĩguo ngĩgĩa capital ga kwanjia haha. So ndakĩanjia 2016 to rĩu branch nĩyo ĩtagwo Make One. Ngai nĩ athire arathimĩte wĩra ũcio na kũruta wĩra na kĩo na consistency. So tũkĩruta ndĩ o nyika ũguo ngĩruta, that is, na wĩra ũgĩkũra. Rĩu ngĩanjia kũrehe staffs, ngĩanjia kũingaingĩha. O ũrĩa twathiĩ tũkĩingagĩra, tũkĩingĩhagĩra, tũgĩkoragwo tũgĩtuĩkaga aingĩ, biacara nayo ĩgathiĩ ĩkanenehaga. So tũkĩnenehagia ũguo nginya rĩu tũgĩũka haha. Okay, wauga wambĩrĩirie wĩ wiki. Gwa kahinda gaka wĩna andũ aigana ũngiuga ũhotete gũkorwo ũkĩmahũnia mĩciĩ yao? Eh, Arĩa thaa ici ũhete twĩna wĩra. kĩndũ 10 staffs. Wow, andũ 10. Twĩna designers, twĩna fabrication team na kĩndũ ĩngĩ bado ina. Ũnyitĩrĩire bamĩrĩ 10, mũndũ umire e wiki arutaga wĩra e wiki hau, tũgagĩkena mũno makĩria. Na rĩngĩ no wega tondũ twĩ haha nĩgetha kinya tũteithie mwĩroreri witũ, arĩa rĩngĩ marahingũra biacara, arĩa rĩngĩ maraigua ta mangĩkua ngoro, wanakinya hau ũkaigua atĩ nĩ time, tondũ ndĩrona karũgendo gaku nĩ ta gakoretwo karĩ kuma ikinya gwa ikinya gwa ikinya, no hana kinya handũ ũkaigua tongĩteanĩria kana rĩngĩ ũgarũre wĩke maũndũ. Nĩkĩo ona mũndũ ũrendagia nguo nĩ ambia kwendia ũcũrũ, wanakinya hau. Nĩ acenjia. Nĩ acenjia. Aya, biacara I think mũndũ nĩ akinyaga handũ ta hau, lakini through vision yaku, vision nĩyo ĩgũtwaraga. Vision nĩyo niĩ nyonaga ĩrĩ the drive, the dream ĩrĩa wĩnayo nĩyo ĩkũdrivaga towards kĩu ũrenda. Ũyũ ona ũngĩteng'era ihenya, for example rĩa rire, no nginya ũ make sure kamũtĩ gaka nĩ gakinyĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. So niĩ ndarĩ na drive, na drive ĩyo yarĩ my dream. No nĩ nyendaga kambuni rĩu ta ũngĩrora rĩu rĩmwe nĩ nduĩkaga discouraged mũno ingĩigua atĩ thirikari ĩrathiĩ gũ print ballot papers Dubai kana kũndũ kũraihu. No nyendaga gwatuĩka one day Imagine. rĩu ta printing ĩ haha nĩ ithuĩ rĩu ta ndĩraruya, ithuĩ tũra print Mbeca. Indo Ũprintire icio, mbeca Ruiru? Mbeca. Indo ta mabaroti, indo icio rĩu, yani indo icio cikoragwo na security features, indo yani nĩ nyendaga rĩu kambuni ĩkorwo. So that's my drive. Nĩ nyendaga at least gwakorwo one day kambuni nĩ ĩraneneha, nĩ tũgatiga gũ outsource outside the country. We Nĩ ma. are, we are nĩ no tũhote gwĩ sustain locally. Aha, perfect. So rĩu Tũgethondekagĩra drive ĩyo nĩyo indo. Yatũmire nyendere ona wakinya rĩu takorwo na yoka, actually ĩkorwo na yokire the wrong time kũrĩ nĩ ũndũ yokire tũgĩaka branch ĩno. Na rĩu wĩna andũ a wĩra makũrorete, ndũrĩmera mainũke, maũndũ maingĩ hau. Rĩu challenges icio nĩ ciarĩ ho, lakini Ngai no agĩtũgonire through. Ĩ nĩguo. Haya, thank you mũno. Ndĩrona indo thaka mũno haha. Ndarora ndĩrona menu o toguo ndakorwo ndauga nĩ ndirĩ ndeciria rĩngĩ menu ta ici nĩ inyuĩ mũthondekaga, no nĩ ndigagwo nĩ hĩndĩ ndeyũria yumaga kũ, tondũ nĩ ũkoraga kĩndũ gĩthaka ta gĩkĩ kĩna irio thaka ũkaigua kinya tũngĩambĩrĩria nayo. Hena diaries, hena indo thaka mũno ici iria makoretwo magĩthondeka na burana haha. Wanjĩra njethe kamũhuko Ĩno karĩa ĩtagwo hood, ngĩiganĩra. ĩtagwo burana we. Ĩno nĩ hunde. Ta njĩra rĩrĩ. Ũguo nĩraigua nĩ quality. Ĩ nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, target market yanyu nĩ ĩrĩkũ? Tondũ rĩngĩ ũkĩrora ĩno nĩ ya mwana mũnina nini, ti marika maitũ. Ngarigwo ĩno ĩthondekeirwo rika rĩrĩkũ na purpose yayo nĩ ĩrĩkũ? Rĩu Target hood ya ĩno nyitĩte rĩ, actually ĩno nĩ ya client yu wetereire wĩra wake ũdeliverwo. Ũyũ nĩ mũciari aragũrĩra family yake branded clothes. Koguo kũrĩ andũ mokaga gũkũ marenda rĩngĩ gũthondeka cloth line yao kana marenda kũ brand for an event or for an occasion. Rĩu mokaga magathondekera either from kana mũndũ mũgima. So ithuĩ target market itũ tuge atĩrĩrĩ, twĩ I think we cut across across board kuma mũndũ mũnini nginya corporate. Yaani no tũkĩrutagĩra kinya government wĩra, no tũrutagĩra parastatals wĩra, corporate na kinya biacara ici nini, SMEs. Okay. Yeah. Ndarora mwena ũrĩa ũngĩ wakwa wa ũrĩo nĩ ndona gĩbaũ kĩandĩkĩtwo mamwe ma mawĩra marĩa mũrutaga. Ndona kinyagia obituaries, condolences books na maũndũ mũbrandaga kĩndũ gĩothe. Kĩndũ tũtarĩrie. gĩothe. Okay, rĩu rĩ gũkũ Make Solution rĩ, department nĩ inya iria twĩ nacio, lakini mũno mũno tũciugaga nĩ ithatũ for now. Inya nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gwĩ kĩndũ twĩtaga digital printing. Digital printing nĩ gũ print maratathi. Rĩu hau nĩho tũthondekaga menu ta ĩno, tũgathondeka business card, tũgathondeka flyers, tũgathondeka brochures, newsletters, indo ta icio. Wedding Indo cia cards iria hau. wedding cards ya eulogies, document ta icio, kĩndũ gĩothe kĩrahũthĩra karatathi. Ĩyo department ĩyo twĩtaga digital printing, ũcabaga nyamũ ici na macini ya digital. Na tũgacoka rĩu nĩ ciongagĩrĩrwo rĩu ũthaka, no rĩu teno nĩ laminated gloss. Ĩno tũmĩtaga gloss lamination. Ĩngĩitĩrĩrio cai na kĩ? Ĩni rĩu ndĩngĩthũka ona ũngĩtinda ũgĩitĩrĩria maĩ ya ndĩngĩ. Kinya na ĩgacaini ũguo. Ĩgacaini kaũndũ rĩu ĩgatuĩka more appealing. So rĩu no kũgeria kũ add value to that paper. Koguo ĩyo rĩu nĩ department ya digital printing. Nĩ tũrĩ department ĩngĩ. Ndikwenda kũriganĩrwo nĩ kĩũria gĩkĩ. Mũthoni arenda menu ĩno no ndarĩ na idea. Ta rĩu ndĩrona nyama thaka njore ũguo, nĩ mũheaga mũndũ ũrĩa rĩngĩ arĩ customer wanyu idea tũrĩ o haha ha digital? Actually, Make Solution tũĩkaine nĩ ũndũ wa gũ consult for our clients. Na nĩkĩo I think one of the principle iria ĩtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte thaa ici nĩ gũkorwo nĩ tũra walk na client the journey na tũkamũguide. Nĩ ũndũ client rĩmwe nĩ anjia wĩra, for example nĩ anjia wĩra wa ta ũyũ rĩu, ĩno nĩ menu ya hoteli. Rĩu ndarĩ na idea, mostly ũkoraga magĩtwĩra atĩ ta ndũmĩra example ya menu mwanathondeka njenjie nyone kĩrĩa ingĩce. Rĩu nĩ ithuĩ tũkoragwo na nyamũ ta ici gũkũ, twĩna templates. Rĩu nĩ tũgoka na client, tũgathiĩ kũrĩ client, actually tũmũvĩtaga site, tũkamũkora hau, tũkamuonia menu, tũka customize based on indo iria arendia. Nĩ ũndũ rĩu kamũkawa, for example karoko, ũgĩkompare rĩu na rĩngĩ mũkawa five star or something, five star no irenda menu, but menu ya five star ti menu ya the local. Wanyita? Koguo rĩu twathiĩ na menu ĩyo, tũgũthiĩ tũ customize na tũtingĩtwarĩra mũndũ wa kibanda menu ya five star. It will not work. Rĩu no Kibanda nĩ kĩrĩ? Kibanda nĩ Kibanda kĩrĩa njiguaga ikia kwanza ndikũnengereria. Kibanda thikũ ici kwanja ciomokete mũno. Na nĩ ma nĩ kũrĩ mbeca kũ kũu. Nĩ iramenya kinya kũ brand. Nĩ maramenyire thiri ya biacara thaa ici nĩ kũ brand. Wa kũ brand Very true, rĩu very erĩ true. nĩ ta kũiga biacara ũgacoka kana ũkagwatia gatawa gakaiga rungu wa Cannot work. Asante, thank you mũno Martin. Nĩ twarĩkia ikereka rĩu rĩa rĩgiĩ kana portion ya mbere ya digital. Yes. Printing. Ehe. Yes. Icio ingĩ nĩ irĩkũ? Auga nĩ Rĩu ithatũ. twauma hau rĩ, tũgathiĩ rĩu the major one. The major one nĩ twanjĩrĩrie na large format. Large format nĩ department nene mũno actually, na nĩyo ĩcomprisaga like 70% ya wĩra wa branding. Large format nĩ macini ndaihu, nĩ ũgũciona irĩ ho, nĩ tũrĩ ya 3.2 na nĩ kũrĩ ya 2 meter. Na icio rĩu ti million 3.2 nĩ 3.2 meter. Nĩ twarĩnjia harĩ mwĩrori rĩngĩ arenda kũmenya macini ici nĩ irĩ goro. Nĩ length, macini ĩyo ĩtaragwo na length ya wĩra ũrĩa ũngĩ print. For example, ũngĩthiĩ wone billboard ya bara, ĩyo ĩprintagwo na macini nene ya kĩndũ 3.2. Nĩ kũrĩ tũbana tũgũ tũnini tũthondekagwo twa nduka ici nini. Twa rĩu nĩ twa 2 meters. Koguo macini ĩyo nĩ irĩ length. Rĩu length ĩyo nĩ twĩtaga 3.2. Ũraihu wayo na wariĩ. Nĩ wariĩ wayo actually. Nĩ ũndũ ũraihu ũrĩ ĩroraga roro. No print kinya ta kilomita 1. Yes. Koguo haha nĩ wariĩ wayo. Rĩu nĩ Icio rĩu wariĩ. mwĩnacio? Rĩu icio twĩnacio. Rĩu customer oka haha na nena biacara, na biacara mostly brandagwo rĩu na large format. Nĩ ũndũ rĩu hau nĩho tũprintaga stickers, tũgaprint banner, na nĩ wonaga kinya pull up stand tũkoragwo nacio rĩrĩa tũrathiĩ exhibition. Ona icio iprintagwo ũguo. Flags ta icio ũrona twĩnacio haha nja ciĩtagwo teardrops na telescopic flag, ona cio no ithuĩ tũprintaga, na iprintagwo na macini o icio. Na mũprintaga na mũgekĩra mount ĩyo, cuma ĩyo ya gũkarũgamia? Tũkũheaga kĩndũ complete. Actually, customer tũmwĩhagĩrĩria stress ya gũtinda agĩthumbũka atĩ nĩ agwĩka atĩ. Ithuĩ twanjĩrĩria wĩra tũkaga gwaku, tũgagwĩkĩra consultation, tũgakũ guide on the journey, tũgoka tũgakũ-designĩra, tũgakũ-printĩra, tũgakũ-fabricatĩra na tũgagũka tũgagwĩkĩrĩra. So customer wĩra wake nĩ gũikara obici-inĩ kana wĩra-inĩ wake agĩciria maũndũ mangĩ. Ithuĩ Make Solution tũkahandle department ya advertising na marketing ĩrĩ yothe. Asante sana. Ĩyo rĩu nĩtwauma digital, ĩno nayo Ĩyo rĩu twamĩũka ĩtagwo, ĩyo ngũkwĩrĩte ĩtagwo large format. Large format. Na ndakwĩra nĩyo ĩkoragwo na the most part ya Ĩyo nĩ kinya rĩu material ta ya nguo? Rĩu ĩyo ĩprintaga kinya nguo. No ĩprintaga actually material icio ũrona gũkũ, flags, na nĩ ĩprintaga banners, na nĩ ĩprintaga stickers, pull up stand. Actually, indo iria nyingĩ wonaga promotional items cia canvas kana itambaya ciprintagwo na macini ta icio. Yes. Asante. Ya mũico nayo? Rĩu ya mũico rĩ, nĩ latest technology in cloth printing, ĩtagwo embroidery na DTF. DTF nĩ direct to film printing. Tene twarĩ na direct to textile, DTG, but rĩu nĩ icenjetie, rĩu twĩna DTF, direct to film. Direct to film nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ technology njerũ. Actually, technology ĩno ĩrokire mostly Kenya during campaign season, or hau before tũtiarĩ. Nĩ computerized. Tene twahũraga kũprint nguo na nyamũ twetaga screen. Ona screen twarĩ anyway that time, but Nĩ ũrutĩte wĩra kinya na screen ĩyo? Rĩu screen rĩ yarĩ a lot of tedious, nĩ ũndũ Kinya ũgĩ print colors nĩ mũno ihĩngĩcane nĩ ũndũ yarĩ a lot of manual work na nĩ yatĩkaga time. Rĩu thaa ici DTF nĩ ĩrokire, machine computerized, ũrekĩra nguo hau, ũgekĩra kĩrĩa ũrenda gũprint, ũgaprint nyoka nĩ customer. So it is making nĩ teri na logo tuge ta ya cukuru, ona kinya logo ya cukuru ĩgaprint na embroidery the same. Icio rĩu nĩ machine digital rĩu iraruta wĩra mwega biũ wa gũprint garments. Rĩu ta Make Solution ũngĩũka ũrenda gũprint t-shirt kana ũrenda gũprint hood kana reflector jacket kana apron kana ngobia, icio ũraprintwo as you wait. Okay. Within 5-30 minutes it's done. Nĩ done, eh? Nĩ digital na nĩ computerized. So twĩna machine icio latest in fabric printing, ciĩtagwo DTF na embroidery, tugaprintira customer itũ nguo very fast. Okay. Koguo Mek twaranaga na technology ũrĩa ĩroka njerũ. Rĩu rĩ biacara no nginya ũkorwo na situational awareness. Nĩ ma. Gũthiania na mahinda nĩ ũndũ ũrĩa ũradirĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrona opportunity ĩyo. Yani rĩu ta DTF nĩ ndĩtĩaga mũno nĩ ũndũ DTF I think mwena wa Nairobi gũcoka ũũ, we were the first people to have it. Wow. Yes. Koguo nĩ machine yatũteithirie mũno na nĩ ĩtũteithĩtie mũno kũnya gũpromote wĩra kinya harĩa tũkinyĩte. No ndĩragĩciria nĩ opportunity ĩgũkoraga wikaire thĩ, nĩ hau ũthikagĩrĩria ũkamenya haha hena technology yauma weka ũguo wauma wakorwo haha Thika Road yothe gũkinya Nairobi nĩ inyuĩ mwarĩ a mbere. Nĩ information ũrutaga kũ? Nĩ connections. Hautasema ni God manze. Biacara no nginya ũikare wĩ connected. Wĩ mũndũ antennas ciaku ciĩrwo wega, no nginya ũkagucia ĩyo. Rĩu rĩ ũikaraga ũguo ũkĩroraga maũndũ ũrĩa marathiĩ. Mathiĩ wega rĩ, ũgathiania namo. Okay. Ndũgatigwo mũno, no rĩngĩ ũngĩtigwo rĩ, you will become obsolete. Maũndũ maku nĩ magũthũka. Rĩu ndũ client marenda. Rĩu ta nĩ ndiganĩirwo gũkwĩra nĩ o mwena ũcio wa large format, sorry rĩ, gũcokie behind kidogo. Nĩ kũrĩ thaa ici ũngĩrora andũ aingĩ nĩ mamuvĩte from banners. Oi banners nĩ ibindaga. Banners nĩ ibindaga like after 2-3 years. Nĩ ũndũ tũtingĩhota guarantee client like 5 years warranty of non-fading, nĩ hinya mũno nĩ ũndũ wa kinya rangi ici cia China. Nĩguo. But rĩu andũ nĩ maramove mũno, ũgakora rĩu customer nĩ maretĩkĩra gũthondeka 3D. Kwĩna science ingĩ iretwo 3D ta ĩno. Ĩno nĩ tũgũka, ona nĩho ndĩrenda tũikĩrie, tondũ ndĩrona kinya na ũhoro wĩgiĩ events, nĩ tũkũmenya kinyagia events, harĩ ciũria nĩ njũĩ mwĩroreri witũ angĩenda kũmenya, hau no ende kwenjia biacara ĩgiĩ branding, amenye macini ici nĩ irĩ goro, nĩ tondũ ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Martin Kinoti, nĩ akĩigua rũgano rwake kinyagĩria hau, tabarĩra nĩ ya wonjoria, no gwa kahinda gaka njĩtĩkĩria tũikĩrie tũgĩcokereria agũkũ agĩtarĩria maũndũ maya mothe, ikombe thaka tũrona na macio mothe thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Nĩ gĩbindi kĩrĩa gĩgũthomithagia we mũrĩmi ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Gĩbindi kĩretwo kĩ? Mũrĩmi mũramati. Kwĩragwo ngingo ya mũciĩ nĩ mũtumia na nĩkĩo Muthoni wa Wambugu kana Nyarari ekũranĩire harĩ kũrũgamĩrĩra, gũtetera na gũteithĩrĩria atumia thĩinĩ wa rũrĩrĩ, na nĩkĩo tũrakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre kũnyitanĩra na Mũthingi TV kũmũcagũra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa AfriGrow Women's Choice Awards. Njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na ngoragwo gũkũ kwa Mũthingi TV tabarĩra-inĩ ya Igagũrĩro. Nĩguo kũmũhe kura yaku hihinya star 483 star 733 star 551212 hash. Nĩ tũnyitanĩre tũkũrie na tũkũranie na nyarari ĩno. Na awadi ĩno ti yakwa ndĩ wika, amu nĩ itũ ithuothe. Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩnjagũra. Asante. Kiroto kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe. Jesu nĩngwendete wewe wakwa. Ikalawa nikwiyumba kamwe na mumo wa Ngai ino ndikwenda muno. Lord, I lift your name on high. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow. Kururĩra karenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa 6 kinya tarĩki 1 mweri wa 7 tũgakũrehera mwago ũyũ matũũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Mũthabara ũyũ ndũroka moko matheri nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki mwaki. Nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itonga cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales at lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Ngatho muno o rĩngĩ nĩ twacokereria mwĩroreri witũ. Ririkana ĩno nĩ tabarĩra ya wonjoria ĩrĩa tũrakũmemerekeria tũcerete gũkũ kaunti ya Kiambu Ruiru ndani tũkĩnyitanĩra na ũmwe ũrĩa wĩkaga biacara ya brandi na ti ũngĩ nĩ Martin Kinoti. Nĩ twakorwo tũgĩthiĩ na mbere na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia biacara makĩria hakinya nĩ wonjoria ũyũ wa brandi. Nĩ atũtarĩria maũndũ maingĩ na rĩngĩ harĩa tũgũtigĩire nĩ ũhoro wĩgiĩ ũkorirwo wa introduce ũhoro wĩgiĩ 3D na kinyagia ndoria ũhoro wĩgiĩ events tondu nĩ nyonire no mwĩkaga mamwe ma events. Yes, karibu sana. Asante sana. O rĩngĩ mwĩroreri karibu. Gũkũ ndĩmwĩrire nĩ Make Solution na tũkoragwo gũkũ Ruiru ndani na mũigua mwĩ karibu mũno. Asante. Maũndũ-inĩ macio ma 3D rĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, thikũ ici kũringana na ũrĩa maũndũ macenjetie na maũndũ-inĩ ma banners nĩ tũrathiĩ a step further kuthondekera customer nyamũ rĩu iretwo 3D which are more a bit more durable compared na banners. Banners over time they fade out. Okay. Ngwĩrire maybe banner ũkora ĩra take between 1 and 2 to 3 years. Ĩthiĩte mũno nĩ ũndũ wa rangi ũyũ wa China ũrokire na maũndũ maingĩ we kinya material nĩ icenjetie. But rĩu 3D rĩ nĩ nyamũ ingĩ tũramũrũ na wa ma plastic. Na nĩ ũndũ nature ya plastic nĩ rangi ũcio rĩ nĩ ĩraikara mũno kamũira ĩbĩndĩte. So 3D nĩ idea Ti njerũ, but nĩ idea ĩtararĩ embraced mũno na SMEs, but rĩu thaa ici nĩ ĩranjia gũtuĩka more embraced. However, 3D nĩ a bit expensive. Nĩguo. Nĩguo itanakwĩra about them. Okay. But No andũ nayo nĩmaranjia nĩ ĩgũikaikara. kũ-embrace. Nĩ ta yuma na hau ũguo ya Nĩ Met. ta rĩu ngũkuonagia solution. Ah. Rĩu gũkũ thĩinĩ twĩ production room. Gũkũ nĩkuo part ya production. Actually, this is not the whole production line. Twĩna some few machine, no space ti nene mũno. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu haha no machine igĩrĩ ciĩho. Yes. Rĩu kĩmacini gĩkĩ nĩkĩo kugaga wariĩ Rĩu ĩno wake. rĩ, ĩno nĩ machine ĩrĩa ngwĩrire ya 2 meter. Ĩno ĩtagwo nĩ ya large format. Ĩprintaga rĩu maindo macio ngũkwĩra, banners, sticker, flags, draw, Ngwĩciria fabrics. cameraman witũ nĩ aragĩtuonia. Ĩni. Rĩu ĩyo ĩrutaga wĩra ũcio. Nĩ gũkuonia ĩngĩ nayo ya T-shirt ĩyo ngũkwĩra ĩtagwo DTF. Okay. Ĩni. Haha rĩrĩ nĩrĩo rĩ rĩrĩ Rĩu tu. ĩno material ĩtagwo banner. Ĩno nĩ banner. Material nĩ nyingĩ mũno. Nĩguo gũtwara kwa material nĩ ũkuona. Materials ciũkaga in terms of rolls. Kwĩna material nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ kwĩna over 12 or 15 materials, variety of materials iria tũhũthagĩra gũkũ, of different sizes na of different texture. Na kũringana na ũrĩa irahũthĩka. Yes. Thengio. Tũingĩre kũingĩra. Ĩĩ, no tũingĩre. Ah, haya. Ah, rĩu ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini ya mbere auga twĩ production room. Ĩĩ, ĩno nĩ production rĩu ũrahagĩra haha. Ah. Nĩ computer ĩno. Macini ĩkoragwo na indo ciayo. Rĩu O macini na na computer yake. computer yayo na backup ĩyo, ona thitima thaa ici ĩngĩũra haha, ĩno ĩkwendelea kũra. Nĩ nyamũ ĩno ndĩbataire gũkorwo ĩna interruption, tondũ ũkĩ interrupt, for example, if client yakũhe wĩra wa gũprint rĩngĩ mita ta 50, wĩ mita ya 49, wĩra ũcio thitima ciũre, ũmenye rĩu ũgũcokera mita 49 rĩngĩ, nayo nĩ hathara. Ndĩngĩrenga. Ndĩbataire kũrenga na ndĩbataire kũhora. Koguo ĩno rĩu ĩkoragwo ĩna backup yayo. Aha. Ĩ iko ũguo ĩrĩ na nĩ njega mũno, rĩu nĩ ĩteithagia kinya in terms of maintenance. Koguo macini ĩno ndĩrĩ mathĩna maingĩ. Thĩna wayo tu no rangi. Ũkĩgũra rangi mũru, wathũkia. Maintain na thitima, o macio tu. Thĩna wayo nĩ rangi na thitima na head. Twĩtaga head. Okay, na rĩu marangi rĩ, ndĩrona hena rangi, marangi tofauti, yellow, pink, blue na rĩngĩ black. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ Ĩtagwo pink, ĩno ĩtagwo yellow, ĩno ĩtagwo magenta, ĩno ĩtagwo cyan, ĩno nĩ black. Rĩu ĩno nĩ colours iria imixagwo nĩ macini igathondeka other colours. Marangi mangĩ. Rĩu colours ici ciĩtagwo CYMK, ũrĩa imixaga hau thĩinĩ ikaruta rangi. Koguo ti atĩ rĩrĩa ndĩrenda bana ya blue atĩ rĩu nĩ ũkweheria Atĩ ũguo magenta. njeherie magenta kana ĩno ũreta pink. Ĩni. Ĩno aca. Ĩmixagĩra o yo. Na ngwĩciria kinyagĩria hau nĩ ũrakĩona gĩtũmi kĩnene gĩa kĩrĩa gĩtũmĩte twethane na Martin Kinoti, nĩ tondũ nĩ ahĩmbĩirie kinyagia technology ya kĩrĩu hakinya nĩ maũndũ na branding. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na ikereka rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria narĩo, rĩu twĩ thĩinĩ wa production room o toguo akorwo agĩtarĩria, na nĩ macini wakiuga macini ĩkoragwo na computer yayo, na rĩu twĩ haha thĩinĩ. Ĩno nayo Kinoti, tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ya gwĩka atĩa? Rĩu macini ĩno twĩ haha rĩ, ĩno ĩtagwo DTF. Nĩyo ngwĩrire nĩ latest technology kwĩ printing ya nguo. Tene tũrarĩ na screen printing na tũrarĩ na tũrarĩ na screen printing na tũrarĩ na embroidery. Icio nĩ technology irarĩ ho. But rĩu ĩno nĩ njerũ yũkĩte, ĩrĩa ĩrokire kũruta screen printing thoko. Rĩu ĩno nĩyo twakwaire during the campaign time, na nĩ tũteithĩtie mũno kinya gũ print T-shirts na hoodie, ma umbrellas, reflector jacket, indo ciothe, yani nguo yothe no ĩprint ona nyamũ ĩno. Rĩu macini ĩno itũ nĩ nene wega nĩ ũndũ nĩ A0. Nĩ kũrĩ nini, but this one is big. Ĩno nĩ A0. Ĩno nĩ print kĩndũ kĩa up to 1 meter. Koguo Wariĩ rĩu ũrĩa wariĩ, ũkugaga. nginya macuka marĩa ma atumia a kwaya, ĩprintagĩra haha direct. Na nĩ kĩndũ rĩu ĩprintagwo instant, ĩprintagĩrwo instant wetereire hau. No ũgathiĩ nayo. Ah, macuka marĩa tuona Imara Daima, Ĩni, cia seng'enge. Rotary, cia ndoo, mothe. Ĩno to nginya ĩgĩkorwo nĩ ya gũtongia mũno, tondũ ndĩrageria kũ imagine kana ihinda rĩu tũrarĩ na campaigns, of course ũkĩheagwo tenda nene tũngiuga ũguo. Hau ha tenda, ndũkarie mũno. KRA is watching. Oh. Rĩngĩ hakinya nĩ to print, ũrĩa ndĩrageria kuga, ta cukuru ndĩngĩkũhe uniform ĩmwe, no nginya ĩkorwo nĩ ta igana. Macini ĩno ĩkũrĩkia wĩra ũcio gwa kahinda kaigana atĩa? Ĩno macini ũngĩmĩhe one hour rĩ, ũgĩprintaga kĩndũ basic ta uniform cia cukuru, gwĩkĩra rogo na ndũri, tuge no ũprint nguo ta 1000. 1000? Nĩ during campaign time nĩ ũraga rĩngĩ nguo ta twahũra ta reflector 1000 In a two day? hours. In 2 hours? In a day nĩ screen. Screen ĩyo ũngĩhũra 1000 in a day. No screen no nĩ nĩ kĩũndũ manyu, but ĩno nĩ instant. Ĩno ĩrutaga ũguo ũigĩrĩire, ũgĩthiaga nayo ũgĩkagĩra hau hau. No ndĩrĩ madirĩ. Kinoti nĩ wehotanĩire. Haya, burana ĩyo ikagio harĩ ĩngĩ tũka process, just basics Rĩu tũngĩona. ka ĩno rĩ, igũikia burana, nĩkĩo ngwĩrire harĩa mbere rĩ, nĩ tũrĩ deep DTG. Ehe. Ĩyo nĩ direct to garment. Yes. Direct to the cloth. Ĩno nayo nĩ direct to film. Rĩu icio ya DTG rĩ, yarĩ na process nditũ mũno. Hau nĩ harĩa technology yokire ĩkĩmutĩtaga kana ĩkĩ-evolvaga. Tukiuma DTG, DTG nĩ ĩrĩa wekagĩra nguo, ũkamba ũkamĩhaka makĩmĩko fulani, ũgacoka ũkamĩkĩra haha, ĩga print direct. So the chemicals were very expensive, na process ĩyo yarĩ nditũ, nĩ yatĩkaga a lot of time na nĩ yarĩ na a lot of waste. Rĩu makĩrehe direct to film. Direct to film rĩ, nĩyo ngwĩrire nĩ DTF. Ĩyo ĩprintaga kũrĩ film. Ũngĩrora haha hena film. Yes. Ona hena film kana Karatathi kau karatathi ũguo. ũtarona. Rĩu karatathi gaka rĩ, nĩko gaprintagwo, kena chemical ĩyo already, nĩ ga pre-treated. Kena chemical ĩyo, koguo wa print kũrĩ kau rĩ, ũcoka ũkamandĩkĩrĩria nguo-inĩ ũguo, ũkaruta. Okay, ũramandĩka na guoko? Aca, kwĩ macini ya kũmandĩka. Rĩu production room ĩyo ĩngĩ rĩu ĩrutaga wĩra ũcio na ĩkamandĩka. Nĩkĩo ngwĩrire ĩno yũkaga ĩ line. It's a production line. It's not a single machine. Na ngarigwo macini ta ici, tondũ nĩ ndaigua nĩ ũrakĩmĩrutithia wĩra o mũingĩ rĩ, na ndacirora ngona tarĩ macini njerũ, nĩ kuga nĩ gũkorwo na maintenance, tondũ ndarora yo cio macini, ona nĩ njũĩ mwĩroreri witũ nĩ arona ĩhana tarĩ macini njerũ na ĩhana ta wamĩrehe nĩgetha twĩke tabarĩra ĩno. Macini ciothe cia printing, kũrĩ arĩa marutaga wĩra wa printing moĩ macini nĩ maintenance. Macini ici nĩ irĩ cost ya kũ maintain, nĩ very expensive actually. Kũrĩ ĩkũhete maybe 100K, ĩhũthagĩra 30,000 kũji maintain na rangi ciao, no nĩ very expensive. Rĩu ta ĩno nĩ ĩkuaga mũno, macini ĩno nĩ ĩkuaga mũno nĩ ũndũ head yayo nĩ very sensitive, nĩ ũndũ ĩrĩ printaga white na white nĩ rangi mũritũ mũno nĩ ũndũ ũhana gĩpowder, koguo nĩ ũkoraga head ĩyo nĩ broke, na kũgũra head ĩmwe nĩ 60 to 80,000. Koguo ũngĩkorwo ũragaga head after every 3 months, every month, 3 months, you have 80,000 to spend. Na Koguo macini ĩno- macini yendaga a lot of care. Technician itũ nĩ a bit qualified. Nĩ matrainĩte na magatrainwo nginya nĩ technicians ya kambuni ĩrĩa tũsupplyaga na macini. Ĩgoka rĩu magatũ train biũ atĩ ũndũ macini ĩyo ndĩkoragwo ĩgĩthũka, nĩ tũhotaga gũcimenta na ikĩrona macini icio ciĩ a bit new. Na rĩu ũcio nĩ ũndũ mwega mũno kinya kũrĩ customer, nĩ ũndũ customer nĩ magĩaga quality. Nĩ ũrĩa macini ĩrĩ njerũ noguo ĩraruta wĩra quality. Rĩu no ũthiĩ ũrutĩrwo na macini ngũrũ, ũgakora rĩngĩ ũkwendaga gũprint yellow yaumĩra ĩrĩ yellow ĩhana ngũrũ, kana ũkwendaga pink yaumĩra ĩrĩ maroon. Na kamahĩtia kanini ageria kũ imagine uniform no Rĩu kwanja gatũme rĩu corporate ũprint kĩndũ gĩtarĩ kĩo, tuge rangi wa kambuni ta Safaricom, for example, no magĩtũheaga wĩra, ũgakora nĩ green, Safaricom green, we wekĩra Kenya green ya Kenya Forest, ũcio hau nĩ wahĩa. Na rĩngĩ ũkũhehengete ma t-shirt ta 1000. Ũgũra tũ t-shirt 1000 na rĩngĩ nĩ gũkomba ũkombete. No we ũkwamba ũthiĩ ũrĩhe mwene ũrĩa ũkombire t-shirt, ũcoke rĩu wethe ingĩ cia gũthondeka ingĩ, rĩu matingĩkĩoya icio. Koguo colours no nginya nĩkĩo ona tũkĩ-maintain macini ici at a very high cost. Ũgacimaintain, ũka make sure ci as good as new, nĩguo waigĩrĩra nĩ green ya Safaricom, nĩ ya Safaricom. Ĩkaumĩra ĩrĩ ũguo. Kiumĩre ya Kenya Forest. Okay, asante sana, tondũ twĩ haha kinya tũteithĩrĩrie rĩngĩ ũrĩa ũratwĩrora na nĩ arerirĩria mũno gwĩka wĩra ũyũ, na nĩ ũtwĩrire we wathomeire warimũ, koguo ti kuga atĩ no nginya ũthiĩ thukuru ũthomere kana hau, ta tũcokie nĩgetha tũmenye nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩthomera na tũtaũkwo mũno nĩ ũndũ wa mũndũ we arerirĩria gwĩka ũrĩa Kĩnoti ekaga. Nĩ ũrĩingĩra andũ rĩ, rĩa mbere ndoya wĩra ũyũ, ndauma kĩrathi rĩ, ndauma gũthomithia, that is, ndoka ndaiga wĩra rĩ, no nginya wethe andũ arĩa rĩu moĩ wĩra ũcio, nĩ ũndũ we ndũĩ. Niĩ kĩndũ kĩa mbere yarĩ kwamba gwetha capital, nĩ ũndũ ndiakĩrĩ na capital. Ndambire gwetha capital mĩeri 2 3 ũguo, ngĩandĩka andũ arĩa moĩ wĩra ũcio. Roughly budget ya kwanjia nĩ ta, just roughly? Niĩ ngĩanjia ndiarĩ ona macini ona ĩmwe. Ndanjirie ona computer ĩmwe, laptop yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo cukuru. Koguo kwanjia wĩra wa graphics ndikoragwo ĩna capital. Thĩna rĩu capital nĩ kwanjia, rĩu kwanjia kũigĩrĩra macini, no macini ici ciumaga ma millions. Rĩu ta ĩno nĩ kĩndũ 1.2. Wona macini ici nĩ a bit expensive kidogo. Embroidery nĩ kĩndũ 1M, koguo nĩ macini cia tũ M M. Nĩ M icio theri. Nĩ tũ M. Rĩu rĩ, kwanjia wĩra nĩ a bit tricky. Ũngiuga nĩ ũranjia na macini, but kwanjia no wanjie ta broker. Rĩu toguo ndanjirie ndĩ broker. Ngoya wĩra ngatwarĩra mũndũ wĩna macini, agoka agaprint. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ gũkũ Rũirũ rũrũ marutaga wĩra ta broker. Gũkũrehera wĩ nĩ ndona Rĩu ndagĩka makoya icio nini. wĩra, magoka makareha, magacabĩrwo, magathiĩ gũtwarĩra client yao. No ningĩ wĩ mabroker matiagaga handũ nĩ mega. Rĩu nĩ ndĩmeraga mekũria neyo, rĩu nao mũthenya wao ũrĩa ũgakinya rĩ, marathime noca. No sawa, nĩguo nĩ njũrũtire na ndagĩka nyingĩ tũkĩrĩkĩrĩria, ndũgĩkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri witũ, ũmũmĩrĩrie tondũ nĩ wakĩguo nawe ũrĩ ona karũgano ũngĩgakinya haha na gũkorwo kinya ũkĩarĩria akenya, nĩ tondũ na ithuĩ kũhĩtũkĩra producer wakwa nĩwe Mary aratigĩrĩra arĩa othe twarehe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki, kuga onawe gũkinya haha ũigĩrĩirio ratiri-inĩ na ũgakorwo ũgĩthuthurio. Arĩria mwĩroreri witũ, mũhe mwĩhoko, mwĩre harĩa umĩte na ũthiĩ na mbere na kũmwĩra makĩria kĩrĩa gĩgũtũmĩte ũkorwo thoko-inĩ kwa kahinda ka mĩaka 6 ũtarĩ wahinga wĩra, ũtarĩ warora na thutha. Nĩma. Mĩaka 6 ngoretwo biacara-inĩ, gwĩ kĩndũ kĩmwe menyete, consistency na kũruta wĩra mwega. Niĩ nĩ ngoragwo mũno ndĩhokeirwo nĩ clients yakwa, makamenya ndahe Make Solutions wĩra, mamenya kuma design all the way to fabrication na installation gũtirĩ handũ ngũmũgia na wĩra wake ũgũkorwo wĩ perfect. Rĩu mostly wĩkoraga customer nĩ magĩire trust. Rĩu ona customer rĩu ona matitindanagĩra na no kwĩrana meranaga maheanaga maribara. So niĩ ũrĩa ingĩ advice andũ a biacara, amba ũthondeke kĩndũ gĩtagwo trust na customers yaku, magũ trust, mamenye ndae Make Solution wĩra, ona ndarĩha deposit ya 100,000 na ndinaheo ona kĩ, ndaheo karithiti, nĩ ndĩramenya okorwo nĩ t-shirt icio anjĩrĩire no iriũka, anjĩrĩire igoka Saturday, igoka Saturday, itigoka Sunday. So niĩ nĩ ngeragia mũno kũ deliver to the clients on time nĩguo at least maintain relationship ĩyo. So niĩ nĩ buildaga a lot of relationship with my clients na ngageria onao kũmateithia nĩ ũndũ rĩu onao mangĩtonga rĩ, ona ingĩagĩtongera hau. Nĩ rĩu ũguo nĩguo tũrutaga wĩra. Asante sana. Nĩ njũĩ nĩ tũbangĩire maũndũ mega, ndona kinya gĩkombe na hau, na ndacokia ngatho nĩ kinya gũtwĩciria na njĩra nene mũno ũguo makĩria. Wĩna kiugo kĩa mũico itanakũhingĩrĩria, ndĩrona mathaa nĩ gũthira. Maũndũ ma gĩkombe ndaririkana ndigũkwĩrĩte maũndũ ma department ya mũico, ngwĩrie nĩ inya lakini ithatũ nĩcio main. Ĩyo ya kana ĩtagwo gift and promotion items. Ĩyo printaga rĩu product ici nini ta ikombe, water bottles, trophies, tũrĩ tũtũ tũnini tũnini we tũ gifting, tũnyamũ twa kũ gift andũ, merchandise. Koguo nĩ tũrĩ indo icio, it's a small department but nĩ irutaga wĩra mũnene. Tũkoragwo na macini ya UV na heat press, nĩcio sublimation heat press, nĩcio irutaga wĩra ũcio. Yes. He, technology nĩ mũhĩmbĩirie biũ. Nĩguo. Na Kiswahili ni mambo ni mengi masani machache. Masaa ndio machache. Haya, nigetha kinya tumurekerie muthii na mbere na kuruta wira, ndirona muri busy muno, turaikara andu magiukaga magiuka na nimwe ni brokers o toguo wikiguire tukwire heko sana ni uguo kinya uhotete kuhimbiria mbeu njithi ukamahe kinya mieke ya mawira. Ona ithuĩ gũtũnyita ũgeni nĩ twacokia ngatho, tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na asanti oro rĩngĩ. Hau niho ngwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya wonjoria, ngacokia ngatho mũno kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Ruiru, Ruiru ndani, nerwo ndikariganĩrwo nĩ ndani haha kũng'ethanĩra na stage niho makoragwo Mex na mararuta wĩra mwega mũno makĩria gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu. Njĩtagwo Muthoni wa Wambũgũ Nyarari, na rĩtwa Nyarari onarĩo no brand, koguo ndĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu kana nĩ karenda kana nĩ kĩ macio mothe. Tũthondeke hood na by the ndinariganĩrwo kũmera namba. Ũrĩ wa kweli ũrĩ marketing mahe. Customer aitũ mũngĩenda gũtuona tũkoragwo Ruiru town, haha building ĩtagwo Town House, na na building ĩngĩ ĩtagwo Limas kũrĩa branch 1 ĩrĩ, na ũngĩũka branch 1 kana branch 2 guothe no gwitũ. Koguo ũngĩenda gũtũkinyĩra tũhũrĩre thimũ, wenda kũhũra branch 1 ũkahũra na 0712 08 57 57. Ĩyo nĩ ya branch 1. Wenda kũhũra na branch 2 ũgatũhũrĩra 0712 14 14 03. Ĩyo nĩyo namba itũ ya kũorder, na ithuĩ gũtirĩ handũ tũthiaga within the country. Okay. Ũngĩkorwo wĩ Mombatha, Kisumu, kũ tũdeliver indo kila mahali, kũndũ guothe. Gũtirĩ handũ tũtangĩthiĩ. Koguo ona wĩna nyuki kana wĩ Meru wenda kũprintĩrwo kĩndũ, we hũra thimũ tũgũprint na tũorganize ũrĩa no ĩkũmũkinyĩra. Wow, thank you mũno. Koguo mũrakinyĩra kinyagia mwĩroreri witũ ũrĩa ũrĩ kũraihu. Tũthiaga kũndũ guothe. Asante sana. O rĩngĩ nĩ ngatho gũtũnyita ũgeni, na niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera tiga gũcokeria ngatho arĩa matũnyita ũgeni gũkũ Ruiru, na nĩo Mex. Thank you, nĩ wĩra mwega mũraruta. Ngai wa muoyo amũrathime hamwe na timu yaku Martin Kinoti. Arĩa angĩ itangĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho nĩ my very able producer Mary Wacuka, nĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ yagacĩra na njĩra ĩgwete, ona kinya gũtigĩrĩra ageni arĩa tũrĩ kũrehagĩra nĩ mwaki mwaki mũno makĩria. Mũteithĩrĩria waku ndĩrona camera person waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mũrĩithi, oro hamwe na ũrĩa ũramũnyitĩrĩra, ngacokia ngatho cia mwanya mũno mũno makĩria. Atabarĩri acio angĩ a Benjamin inyuothe na Job Mwaura, asanteni sana nĩ gũtigĩrĩra kĩbindi gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩkinyĩra mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV na njĩra ĩgwete. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera tiga gũkwĩra thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citiganĩte gũkũ kwa Mũthingi TV, amu ithuĩ tũrĩ kũrehagĩra maũndũ ma gũkũguna we ũrĩ ta our client number 1. Ngai wa muoyo amũrathime. Bye bye and good night, see you tomorrow. nĩ mũrĩmi mũramati. Nĩ gĩbindi kĩrĩa gĩgũthomithagia we mũrĩmi ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Gĩbindi kĩretwo kĩ? Mũrĩmi mũramati. AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow. Kurugĩra karenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa gatandatũ nginya tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Mũthabara ũyũ ndũroka moko matheri nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki mwaki. Nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itonga cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Naivasha. Nĩ ũĩ ũndũ wothe wĩgiĩ Naivasha? Rĩtwa Naivasha nĩ kuuga atĩa? Naivasha nĩ rĩa kĩmathai. Rĩrĩa kuga ũhoro wa iria, mahali kuna maji nĩ maĩ maingĩ, nĩguo kĩmathai maugaga. Rĩtwa Naivasha rĩ, ũngĩthoma ina history rĩ, rĩtwa Naivasha nĩ kĩmathai. Na mũmathai athiaga handũ wona athiĩ kũrĩithia rĩ, harĩa arĩithia gatiga eta rĩtwa rĩa gĩkwao. Wanyita koguo rĩtwa Naivasha nĩ kĩmathai. Nĩ rĩtwa rĩa kĩmathai. Although nĩ Naivasha kuo kwenyewe nĩ smart, nĩ kũndũ kwega. Rĩtwa Naivasha rĩ rĩaumire nĩ mathai marehire rĩtwa Naivasha tondũ nĩ mokaga gũcukĩra gũkũ. Rĩu gwacukwo gũgĩtwo nĩ kwarĩ na mũthanga mũingĩ mũno ũgĩtukanio na rĩtwa rĩa Maathai gũgĩtwo Naivasha. So Maathai nĩmo mokire na rĩtwa rĩu kuma kũrĩa maumĩte tondũ rĩu kuma gũkũ kũrigania na kũrĩa tũrĩ Maathai me hakuhĩ mũno tondũ no haha. Otherwise rĩu Naivasha nĩ kũndũ kwa magegania. Kiugo Naivasha kiumĩte harĩ kiugo gĩa kĩmathai Naiposha kĩrĩa kiugaga maĩ moru na kĩonanagia gĩtĩo harĩ iria rĩa itũũra rĩu rĩrĩa rĩtuĩkĩte rũĩ rwa ũhurũkio thĩinĩ wa gĩcagi kĩu. Nĩ maũndũ marĩkũ ma mwanya ma wonjoria na ikeno mekĩkaga Naivasha? Ta leki, reki nĩwona nĩ kũrĩ hipo, thamaki, unaona andũ aingĩ nĩ mendete gũkena nĩ ũndũ wa kuona maĩ, gũkuo nĩ boti. Okay, twĩna like tuko na malls, tuko na local industries, tuko na health gate. Rĩu andũ aingĩ nĩ mendete gũka Naivasha. Twĩna ĩngĩ ĩrokire haha ĩretwo Panorama, safari rallies huwa zinakuja. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ matũmaga andũ moke Naivasha. Naivasha rĩ, the first thing ũndũ wa mbere ũrehaga andũ Naivasha rĩ nĩ Lake Naivasha. He kĩrĩma kĩhaha gĩtagwo kĩa Longonot, na kwĩna ũrĩmi mũnene mũno wa mahũa na mĩciri. Yes. Nĩ ũndũ wa gũikarania na iria rĩrĩ rĩa Naivasha, itũũra rĩrĩ nĩ rĩũĩkaine na maũndũ maingĩ arĩ hamwe na mathako ma maĩ-inĩ, kwĩrorera nyoni na ũgendi wa ũndũire. Naivasha ota taũni ĩngĩ yothe nĩcemanĩtie na moritũ aikari a Naivasha magĩtũtarĩria. Twĩ nacio most mĩtaro ĩno ya drainage na rĩu kwanja nĩtũrona rĩu nĩ ĩragĩthiĩ cenjetie. Kwanza ithuĩ yuthi tuko na mashida mingi sana, kunyitwo nĩ thigari, tunahalasiwa. Okay, tukiruta wĩra witũ rĩ nĩ tũgĩcemanagia na changamoto nyingĩ tondũ ndũngĩhota gũthiĩ ucemanie na mũthigari atĩ wikare o hau, utashikwa kanjo pia. Okay, andũ ta aya twĩ haha nĩ tũragerera mathĩna nĩ ũndũ wa nĩwona nĩ hĩndĩ tũreyũkĩrĩria nayo economy nĩ hĩndĩ ya thĩ igũrũ, unaona kitu kaa hiyo. Mathĩna tũgĩcemanagia namo ma challenges especially ta ithuĩ ndereba cia matatũ nĩ tondũ nĩ tũkoragwo tũgĩteng'erio mũno nĩ thirikari. Ta ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ ma uchumi gũkorwo wĩ igũrũ mũno, nĩ tũteng'eragio mũno, ũgakora nĩ tũteng'eririo nĩ kanjũ, thigari nĩ itũnyitire, nĩ kwagire mũndũ wa gũthiĩ gũtũruta tondũ andũ a gũkũ nĩ gũka mokĩte magacemania, ti gũciarĩrwo. Ũguo kwĩ mũndũ umĩte Maera, kwĩ mũndũ umĩte Kĩnangobu, kwĩ mũndũ umĩte kũndũ kũingĩ, ũguo andũ nĩ gũka mokĩte gũkũ magaciarĩrwo gũkũ, yani magatukana mokĩte kĩwĩra. Koguo nĩ ũgũkora nĩ ũrarĩo nĩ thĩna na maũndũ maritũ magagũteng'eria, no ndũrĩ na mũgũteithia. Gũkũ rĩu ithuĩ twĩhokaga Mwathani tondũ Ngai. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ a Naivasha nĩ meyumĩrĩtie harĩ ũthii wa na mbere na kuona macokio ma moritũ macio o makĩgitagĩra